Ni gatho muno kurira thimarathi na bena kuntania nani kwetekera mtambo wako wa Facebook kure mwena wa Gikuyu television ndumiririsha nyino ndathi na bena guciona ona ari maranyandikira na SMS namba yakwa ni 0721890311. Thank you muno ni kuntania nani rito yakwa no wakaro wanyu tom tafari ni yako matha muoyo no yende kurora SMS ciganona kana message ciganona kwitukira kure mwena wa Facebook modo gweto Joseph Muriuki wa Kafaro urajire kure mwena wa Pipeline Embakasi we mitambo ine muno Ephraim wa Mai nda kuona John Kinyozi kuma kure mwena wa Joma Store ona wene nda kuona modo gweto Susan Kuria thank you so much ona wene nda kuona Rea wa Bonica Crips thank you muno urajire mitambo ine sana Ferdinand thank you muno urajira goko umoja wa Noge Kuyo TV kumatha muoyo na wakaro wanyu tunigatha muno makeria Rafael thank you muno na rathe marathi na mbere na kunyandikira. God bless you so much. Kirio gyo theri ndakura okugira kura mwana wa 0721890311. Pastor Party kutoka Juja tunabarikiwa sana na ujumbe. Thank you so much. Mimi ni Brayo from Kirifi. Hiyo reading iko sawa. Asante sana Brayo from Kirifi na hemu duanyandikira tiriri. Hey, Neshi from Bano, gushira Bano ni banana. Akajira mwana wake akoretwe murwaru kwa ihinda ni agerete dawa ciothe gutire kindu kirekeka agiteitheka atia ni njui andu acio othe ni kuma ni tukumateithia wana tukirikireria. Yes. Gwenda kwaria uhoro wa point ya kanana ni atiriri ati Ngai ni eguthie ari mbere itu ni egukorwo egatagati gaitu natho niguo. So though umuthi turaiga ne bururi witu uria urutindikiriirio ni merimu eno so Ngai ne gukorwo egatagati gaitu ithue twi haha thwe haha mbere kana ethutha egukorwo egatagati so yoka thutha ekere roirigo yoka mbere ekere roirigo God will stand between us and the enemy. So hatiri handu tukuhutio netho endwa a mwathani tigai gwetigira endwa mwathani twirigirire Ngai ni tondu Ngai niwe ugutuma araika mature maturigiceirie ni tondu aria othe mehokete Ngai ni egutuma muraika amarigiceirie na gutiri undu ona umwe ugutuika muru thino wa muturire wao. Ona koro biacara rege ihana ona koro maundu mahana ona koro uhinyiriirio atia Ngai egatagati gaku na thino ucio wi hau na neho ngithoma thino wa Exodus 14 verse 19 akiuga ati God will send an angel. Ngai ne gutuma muraika makoro me gatagati gaku na ururia wiho so Ngai hamwe na ithui na gutiri undu ona umwe uguthukana. Point yake ndani ati our God is a miracle God. Ngai witu ni Ngai wa ciama ni tondu nderigagirira gwika undu ni tondu ni akuwe muno kana ni tondu ni wikite undu mwega muno. Ngai ekaga undu ni tondu we ni Ngai ndekaga undu ati ni tondu wa undu fulani kana higutindikiririo ni undu abangaga akona uria gwikika na akaurekereria na ugakinyanira. Ngai agakorwo mwihokeku ona wendo wake ugakorwo we instant. Exodus 14 verse 1 ni raiga ati Israeli medagwo mone hinya wa Ngai uria utarie na gutiri undu ona umwe o Ngai ucio watumire iria riegie njira ri nowe ona ri umuthi urikuo na ni gutuma kugie na ihonokero ria undu uria turi naguo. So undu uria ingimuhoya arata mwathani ona kana andu aria maranjirora muthenya wa umuthi tigai gukua ngoro ihinda riri ria nakorwo kuo maita maingi riukite o kuriwe ni tondu hihi niwe wikuo ihinda riri na kumbere kwa nakorwo na maundu maingi na Ngai ana kuhonokia undu-ini muritu ona gukira uyu ona riu no egukuhonokia gia na kwirigirira kuna gia na mawiko gucuthiriria Ngai ona kumwihoka hatari itheru na nduguconoka na nduri undu ona umwe ukuona uri tofauti no ria Ngai ekaga. Ngai ni akwendete Ngai ni agwiciragia wega Ngai ni ari na mubango mwega nawe undu uria urabatara no kuruga maceni weterere uhonokani-ini wa Jehova. Ngai ni akui na marito aigaga atwandikite oruhi-ini rwake undu uria wothe wikikaga Ngai niwe ugukurwirira Ngai niwe ugugutongoria Ngai egukorwo wekira kwirigirira kuri we egukorwo ari Ngai waku na gutiru ndutanganja undu uria urabatarikana no kuruga maceni wone
mone ũhonokani-inĩ wa Jehova. Amen. Ere mwini ũraini arauga etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka. Ikarai ũguo tumuone mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thengi mũno ndungata ya Ngai. Rĩu itanarĩkĩrĩria na ingiuga no go invite andũ arĩa makorwo mwena wa Thika harĩa Gatitũ ũgĩikũrũka njĩra ya Garissa hau he kanitha mũnene wa mabati wĩtagwo Maranatha Faith Assemblies. Ũka kũu nĩ tũrĩ na andũ aingĩ, tũkorwo na Pastor Patrick kũu na andũ aingĩ tũtungataga nao na ingĩkũnyita ũgeni. Namba yakwa nĩ 0721 793 580. Nĩngũcokera o rĩngĩ 0721 793 580. Ũngĩtua gũka no ũke no kũngora kuo ona kana hũre thimũ nĩ tũkwaranĩria na Ngai witũ nĩ agũkũrathima tũgĩeterera ũhonokani wa Jehova. Thengi mũno nĩ njũĩ corona yathira no tũrĩthoma kũu mũthenya ũmwe na mũndũ gũtatiriza kũu akore mwena wa umoja ranjira nĩ wa mũrathima mũno mũno makĩria. Pastor Mwirũrĩ nĩ atũmĩrĩria mũno etagwo Penina Kumangong, thank you so much. Na Pastor Patrick nĩ harĩ na andũ erĩ kwendaga warĩrie ndungata ya Ngai. Ũyũ arauga mwana wake akoretwo mũrwaru kwa ihinda na he ũngĩ kugĩte ahoerwo agie mwana. Nĩ njũĩ kiugo kĩa ndungata ya Ngai kĩrĩ hinya. Nĩ njũĩ na ndeke mũtu ũkorwo kĩarĩ na ngoro ciao. Good. We hokete Ngai ingĩenda ũige kĩrĩgĩrĩro gĩaku kũrĩ Ngai. Ona tũkĩhoya ũngĩkorwo ngoro yaku ndũramehocia harĩ Ngai gũgũkorwo kũrĩ wĩra wa tũhũ. Mũrimũ nĩ Ngai hihi ũtũmagwo nĩ ũndũ wa ũndũ fulani na nigetha Ngai egocithie. Onawe ũraiga wagĩte mwana Ngai ena hinya ũrĩa waheire Sara mwana ena mĩaka 99. Ndũkorwo nĩ hinya no nyende ũke twaranĩrie mũthenya ũmwe kanitha-inĩ na tũhoe one on one. Ona akorwo rĩngĩ wĩ haraihu banga mũthenya ũke nĩngĩenda tũhoe na nigetha we wĩna thĩna fulani Ngai akuonekanĩre na akũhonokie na wone ũhonokanio wake. Reke tũhoe. Thank you Jehova Ngai wa ita gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We warutire ciana cia Isiraeli ithe witũ thĩinĩ wa ũkombo nĩ tondũ nĩ wabangĩte maũndũ mega ma kũmatwara bũrũri wa kĩĩranĩro. Ona rĩu Ngai witũ nĩ tũrĩ na kwĩrĩgĩrĩra kũnene atĩ ũhonokanio waku no ũkuonekana Baba. Ithe witũ cũthĩrĩria bũrũri witũ ũrĩ ona moritũ Ngai witũ. Aingĩ magacũthĩrĩria hinya wao ona aingĩ magacũthĩrĩria maũndũ marĩa megwĩka. Ĩndĩ mwĩhoko witũ nĩ kũrĩ we Ngai, we mũthamaki wa thamaki. Twagũthaitha we ũtũraga muoyo tũmthĩrĩria ũyũ ũraiga ũhoro wa mwana wake nĩ mũrwaru na nĩekĩte maũndũ maingĩ. We nĩwe ũrĩ na ũhonio wake Ngai. Twatũma ũhonio Baba na nigetha atuĩke wa kũhona mahinda marĩa mothe egũkũ na atũre agocaga rĩtwa rĩaku na nigetha atũre arĩ na ũira atĩ we nĩ ũhonanagia, we nĩ wĩkaga maũndũ manene. Ngai witũ ona ũyũ tarĩ mwana Jehova nĩ warathimire Sara ona na mĩaka 99. Ithe witũ ena mĩaka 90 kwambata. Ithe wa mwathani witũ Jesu ona rĩu no ũrĩ na hinya. We waheire Sara mwana no ona rĩu no ũmũhe nĩ tondũ nĩ ũrĩ na hinya. Ũhonokanio waku nĩ wama, ũhonokanio waku nĩ wa kwĩhokeka na mũbango ũrĩa ũrĩ naguo nĩ ũndũ witũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Ithe witũ amũkĩra ngatho nĩ tondũ ũhonokanio waku no ũkuonekana thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen and amen. Thank you so much. Asante sana othe arĩa mwanjania nani mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũmatha muoyo. Ithe witũ aromũrathima aromwĩka maũndũ ma magegania. Haha nĩ gũkĩrĩkĩra gatirumo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tu angĩkenda mũthenya wa Monday no tũgacemania oro haha mĩtambo-inĩ ngiumagara. Ngwenda gũkorwo ngĩkũrengereria mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Icũng'ũ nĩgetha oke atwĩre Mũtahi Kagwe rĩ nĩ atĩa aiga na kũnginyagia ihinda rĩrĩ andũ angĩkenda nĩ mongerereka arĩa makoretwo kana arĩa makorwo magiconfirm kũrwara homa ĩno ya COVID-19. Macio mangĩ maingĩ Wambui wa Icũng'ũ nĩ egũka atũthathaũrĩre marĩa marahanĩka thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya.